tondu ni akirimite na ti mwaka umwe kana iriri na akahota gukorwo akinyitie ngiri 30 ngũkũ iria hotete gukorwo acionete na maitho na icio ni nyingi ngũkũ imwe ukarora uguo 30,000 icio ni ngũkũ nyingi atiriri andu matwira atiriri na haha riu na tutikwanirira tondu ndiwe kana makani maheni ngũkũ cia nyama ici cia white ni ithecakwo dawa cikanora na ihenya na cikaihuria na koguo cigathiururuka hari kerwo ndukaria icio ni cia dawa ta tutariria atiriri umwe wa ndeto iyo ri ukoragwo ku tondu mihuhu ni mingi muno kuria nja bwana Njuguna andu maragia ai maikwira icio ndikuria icio ni mbura icio cia dawa no nyambire theke tondu ona ko ni cingano tutira cingano njigano cia gutheca ici no uhoro wa mane atiriri ino ni ngũkũ through animal husbandry improved animal husbandry ikoretwo ikinyihirio thiku ciayo ile yagirwo gukorwo igikara mugunda o toria tukora na ng'ombe no twitaga fresian na nirutaga iria ri ndeigi koguo ngũkũ ino ndugetere ike undu ungi ino ni ngũkũ ya nyama tiati ni uria riu andu meci mentality yo ya gwiciria ati wakora to ni no rugukira kienyeji haria supermarket ni wicirie ino njoke ngwire atiriri kindu giothe ngũkũ ino iraria kigereire a laboratory okorwo ni protein soya ne thime oko ni bebe starch ne thime koguo gutire kindu kana ki ngũkũ ino ungimihe itagireirwo na njoke ngwire atiriri muguri wa ngũkũ ino ni athia na ageka atia eka nyama kindu gitagwo lab test sampling kurora kana ina kindu gitagwo residue koguo ithuĩ tutingĩhota kuongerera ki kana ki tiga irio iria tuheagwo na ni iria hitukie ucio ni undu mwega na ucio ni undu twahota gwikirirwo stamp kana kindu gitagwo muhuri wa mihuhu iria wiguaga koguo ndukanae gukinya kuria supermarket kana duka-ini uge ndukurie ati tondu anga ng'ano nyingi cia marimu icio ni ng'ano tigana cio we ni wahota kuigua kuma kuri murimi ici ni irio ota iria ungioya unengere kienyeji yaku na ikorwe kiria na ikorwe gika wega na hau ni ndaigua magweta uhoro wigi urata waku kana uria mukutirithanetie na Equity na no nyende kumenya atiriri mutirithanagia atia na Equity na mahotaga atia guguthikiriria na gutigirira wira uria uraruta ni waruta na njira iria yagireire ungithie bengi na uthie na indo iria marenda na iria marabatara gukomba bia ti undu wina hinya tondu ni mokaga ground-ini na makeyonera uria ureka na makona uria urenda gwika atia thiini wa Equity mena maroni maingi na taru ithuĩ andu a biacara na ithuĩ arimi a ngũkũ itwitagia kindu gitagwo revolving ni kuga guka neo bia guthie neo bia si kiwango kiigana ona na ni moe ngũkũ ciakwa thiini wa wiki thano ni igukura na ni nguciendia na ni ngakona bia thiini wa wiki igiri kana ithatu koguo ndathi haria ngumwira nie he bia cigana ona thutha wa mieri iri ngukorwo ngikatia ngigucokeria ciothe ndagucokeria ciothe ningi une tondu ndendaga cia kugura irio nigetha hota gwika atia gukuria njui iria ndi nacio tondu ndire na bia njiganu na ndendaga kuriha andu a wira ndendaga kuriha thitima maguta na maundu mangi bici ciothe ndendia ngũkũ indi ndiakiona ngathie ngariha ningi ndacibatara ngathie ngeka atia ngacioya undu ucio ni undu uthiaga ugeka over the counter na ukauma na bia ciaku iruni rukinya handu ugakora mbeca uramerite ni ngumutumira mbere muthenya uyu cikaga gukorwo cikinyite kana ugakorwo irio urenda acigane citinaigana kwaje ihinda rĩrĩ rĩa ikwiria kindu gĩgwĩtwo covid andu ningi ni mateceka muno ta tutaririe mutirithanagia nao atia rero na ithuĩ twarĩ na kahinda karitũ muno hĩndĩ ĩyo ya covid gĩtũmi namba ĩmwe twarĩ na ngũkũ na tũtiũĩ kũrĩa tũkwendia mathogora magĩcoka magĩkĩgwa biũ ũrĩa demand yagũire noguo mathogora ma ngũkũ mekire atia magũire nĩ ndathire o harĩa thiaga kwĩ Equity na ngĩmerethera ngimera ũũ nĩguo kũhana na magĩthikĩrĩria na tũgĩcoka mbia iria ndakombete tũgĩka kĩndũ gĩtagwo restructuring nigetha ũhote gũcirĩha na kahinda kanene nene itige gũkũhe kĩ gũkũhũmia rĩu ũguo nĩguo mũndũ ekaga na hau gwiciria niho ona Equity ikoragwo igikwira atiriri na githungu growing together in trust nao guku na kumaugaga atiriri breeding trust growing together na uguo ni kuga atiriri na gikuyu ungienda kuhuthia ino ya Equity neno ya andu megwitwo C green marakwira ati gukurania hamwe twihokanite ona wihoko ni bengi yaku mukorwo mugikurania hamwe ugwati uria munene muno wa gukorwo gikuria ngũkũ ici cia nyama ukoragwo wi uriku risk ĩrĩa nene muno ya kũrera ngũkũ ici
Number one nĩ kũrora ũtoĩ kũrĩa ũratwara angĩkorwo ndwethete thoko tondũ rĩngĩ na rĩngĩ thoko nĩ thiaga ĩgakorwo nĩ ihũrĩte kwĩna ngũkũ nyingĩ mũno na rĩu ndwethete thoko na ngũkũ ciaku nĩ ikũrire na no kũrĩa irarĩa koguo no nginya wambe wethe thoko na ũkorwo na thoko steady. Number two, mĩrimũ. Mĩgũnda ta ĩno nĩ ingagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩgakorwo very expensive gwĩka atĩa gũtreat mũrimũ ũcio na ngũkũ ciaku igacoka na thutha. Nĩkĩo ndĩrakwĩra biosecurity nĩ the first key ya mũgũnda wothe wa ngũkũ tondũ ũcio nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩiga mbia ciaku mũhuko ũtekũhũthĩra na ndawa iria ũgũka kũhe ngũkũ atĩ tondũ nĩ irwarire. Ũgwati ũcio no warĩkia kũũmenya insurance ĩgũkĩra ha tondũ no mwaka ũkorwo wĩgitĩrĩte kumania na maũndũ maya tũrona nĩ ũgwati. Thirikari nĩ yugaga ndũgatware ngari ĩtarĩ na insurance bara nĩguo ona ndũgakorwo na ngũkũ itarĩ na insurance tondũ rĩrĩ rĩu he ũndũ ũngĩũka natural disaster ona mũtĩ ũrĩa ũrona hau no ũgwĩre kiugũ kĩu na ũrage ngũkũ nyingĩ mũno ingĩka atĩa na ngũkũ icio no nginya ikorwo igĩka atĩa ikĩrorwo. So insurance nĩ kĩndũ kĩ bata arĩmi nĩ moe insurance tondũ ona Equity nĩ mainsuaga ngũkũ ta ici nĩ njĩra kuona mũrĩmi akĩrĩhwo tondũ ngũkũ ciake nĩ ciarwarire na igĩkua. Koguo insurance nĩ very very important. Tũkũhũthĩra mbeca cigana gũkũ nĩgetha gacui kau gagathiĩ thoko? Rĩu niĩ na niĩ ngwĩkĩra cost of production ya gacui kamwe nĩguo kau kamwe nĩgetha nake mũrĩmi ethukie amenye kana nĩ 500 kana nĩ 1000 kana nĩ 700 kwenda ngwĩre gacui ndagĩka ĩno thoko-inĩ karauma ciringi 80 gacoke karĩe irio cia ciringi 220. Gacui kau nĩ gagũcoka gagwĩtie ciringi ingĩ 20 tondũ na mũndũ wa wĩra nĩ ũkũmũrĩha tũheaga o njui ciringi 6 kwĩ mũndũ wa wĩra. Rĩrĩa kwenda ũrugarĩ kana nĩ makara kana nĩ gas nĩ gagwĩtia ciringi 7 nginya ciringi 8 kũhe ũrugarĩ. Nĩ gagwĩtia maĩ ma ciringi 1 thitima ya ciringi 1 nĩ gagathĩnjwo na ciringi 1 kana kĩndũ ta kĩu nĩ gegũkuĩrwo irio na ciringi 3 maũndũ mau mothe wanyitithania magoka ciringi 20. Koguo gacui kau gaku ndagĩka ĩno tondũ irio nĩ ciongereirwo na maũndũ me igũrũ gekũrĩa ciringi 330. Nĩ ũkorwo na kĩoneki tondũ no nginya ũkorwo wĩra ũrĩa ũraruta no nginya ũkorwo ũkĩwenda. Number 2, korwo na mũndũ ũngĩkũnyitĩrĩra rĩrĩa kwarunda ta ũrĩa rĩu niĩ nyitĩrĩirwo nĩ Equity atĩ nĩ gũthiaga ona hĩndĩ ya COVID maũndũ nĩ marunda na COVID ĩkiuga ĩhaneka yathirathira nĩ tweka atĩa nĩ twahota kwĩyũkĩria. Noguo nĩguo tũkũhota gũthiĩ na mbere nĩguo tũkũhota kũhe andũ aitũ irio nĩguo tũkũhota gũkũria Kenya na noguo nginya ciana citũ igũkorwo igĩka atĩa ikiona mawĩra tondũ ona ũyũ no wĩra. Ũngĩingĩra thimũ-inĩ yaku ũhihinye *247# nĩ ũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa gũkomba mbia na hihi ũkeyũria atĩrĩrĩ Kĩmiti gũkomba cigana? No ũkombe nginya ciringi 100 rĩmwe 100 o nginyagia ciringi mirioni bara njara itanaganda mirioni 3. Kĩmiti wa Gĩtaũ no rĩo rĩtwa rĩakwa naguo tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ Makũyũ tuganĩre hamwe twaririe gũkũ rĩu ũndũ mũhũthũ na wa maitho ti wa rũthiomi tũtũ nĩ tũcui na mimi napenda chicks so no chicks twaririe reke inũke.